Yo, there's a boy. Waithaka wa Jane ararĩ na mũgithi mũnene kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Thika, na he rwĩmbo aragĩpafomire, rwĩmbo rwa gũtara arata ake ũhoro wa mbeca. Agĩkĩmera, arata akwa tene gũtiarĩ mbeca, ciokire na mũndũ wĩ indo ta ithe. Agĩtia mbeca ciothe erĩre, mbeca itanoneka arata reke ndĩmwĩre, mbũri ciakũranagio na mũtumia. Ciokire gũthũkia ciũmbe cia Ngai, ta kĩnjĩrei wega wa mũtũrĩre tondũ waciaga nama nĩ ũru. Agakĩũria nĩ ciakĩ ciokire gũthũkia thĩ. Na andũ nĩmokĩte comment section, ta Philip Kama augĩte King of Mugithi, thank Jane kwa kutuzalia master in Kikuyu industry. Nake Brian Macharia nĩacangĩire akauga ilikuwa moto, talented Mugithi King. Nake Mary Mushashi augĩte my goodness, I love this song, master Thika iliweza.